rĩngĩ traffic gũkwĩnyitanaga na kabarabara kwa highway 119 na construction, so tũgĩthiĩ ũguo tũkacanĩte ũguo na mwendo wa mdogo mdogo. Traffic hau na kanyitana. Kwa traffic kidogo sinaona huku matingatinga nasimama pale ini nokora kwa kahora mabũrũri ũgĩkũra. By the way, ni traffic nĩguo naguo kwĩnyitanaga ngari nakuo no nyingĩ na gũkorwo hihi no igĩthiaga na matawa na watho na kĩ ũguo gũtiĩrũgagĩrĩra mũkĩra wa bara nĩgetha atĩ ningĩ mũgĩtuĩke nĩ mwahinganĩrĩria ũguo mũno. No nginya tũgĩthiĩ kahora tũkiumanĩte thutha nginya ihinda ritũ rĩrĩkinya rĩa gũkiumĩra harĩa tũgũkora njĩra igĩrĩ, tondũ no tũgũkĩhũthahũthĩrwo nĩ thabarĩ na gĩthaa kĩa mathaa ma thukuru kumwo, andũ arĩa makiumaga wĩra thaa kenda, tũmaũndũ ta tũu.
ndamwirire mĩtĩ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ, nĩwe rĩrĩa hena construction kana bara nĩ ĩrakwo, no nginya tũgagĩthiĩ tũgĩetanĩrĩire, tũkahingũrĩrwo tũgathiĩ kahora, twakĩpacua haha tuge ta twapacua traffic. Ani gĩcokia gatho mwĩroragĩra video citũ no gaikia maitho ũguo ngagĩkuonia kũrĩa cemetery kana kaburi kũrĩa andũ magĩthikagwo, ĩyo nĩ kũrĩa andũ makĩhoyagĩrwo nĩ kanitha ya mahoya. Gũkũ tũburi mũndũ ndathikagwo mũgũnda wake, agũraga kaburi na process ya gwĩciria kĩrĩ mwena-inĩ wa thirikari, rĩu agĩthikwo kaburi-inĩ. Tũmaũndũ tũingĩ mũno tũthiaga tũgĩka tũtiganĩte gũkũ na gwitũ, na nĩ ndĩgĩakagwo ta ya waki-inĩ. No mũndũ agĩtinge hau agĩtwĩra tũthiĩ kana tũrũgame, nĩgetha hihi matigagĩkĩhĩngĩcĩkanĩrwo nĩ maũndũ. Tũkorete traffic, thiĩ na mbere na kwĩrorera na mũrathimwo mũkĩrora video citũ, no hatwe subscriber nĩ ũndũ wa video ĩrĩa gũgĩũka. Athimwo.